Raure. Because it is Thursday. It's Thursday. Yes. Lighting. Yes. Rugoro ni kwa iria thitima. Na ndo yuto tigati yakua toro no acianjirie matura muno na matura makiarahuka weka undu keho. Makiarahuka wega tondu teneri. Kindu giothe gieto gucinirerwo ri. Kiaruta okaria ko gikirwo ngari. Simple welding. No wonder there were no metal structures wrong. You made tondu rugo cinira na ki. You get it? Yes. Buru dirai wa umagira kundu kuraihu muno huru buru dirai. Nyothi cia thitima ciarahuka. Yes. Riu no ega thitima ni yahunjire matura-ini maingi. Gutikiagite hiare thea kundu itari yakinya. No kundu kuingi at least you can access the thitima in absolutely. Oh yes. Duma tuko ma duma ri. Tondu kwete gicagi giothe duma ya jagiria saba. Where a main town, you're Hanini. You are in the pitch dark. Yes. You are in the you are eclipse. Yes. Duma tuko ko hari kedu kiako valuable. And it was also a symbol of stature. Ni Toci. Yes. Toci desiro gogori. Ni recharge abu. Airu Toci nyingi cia riu ni cia gucharge ingi cia gucharge na thitima na ingi cia solar. Turataragiriyo ni muthuri urokete wa Sun King. Yes. Gitonga wa Sun King. Ona aria matari thitima ri ni magura Toci to ni mamenya ni megukuo thani aria mena ki aria mena thitima igekira mwaki kanina thiko ciga nona kana ugakiumira nayo buroti ugathi handu ugachargithia. Absolutely. Ukare hiyo ndio tene Toci niyo yaragia ya mahiga. Yes. Ya dry cell. Yes. Na Toci ciori na ciano ciare gikiro. Hero Toci rwa jukuru akororo. Lotiare goro. Ya plastic. Yes. Na ciacoka gukathutha-ini kidogo. Cioka thutha-ini. Na cioka cie branded ye faridi. Itana kobobana. Agenda gwicoka gukianjia nginya gukariumwo China. Yes. Mojuku ndwari goro. Mojuku ndwari goro. Naguo ndwari maisa. No ni kweli Toci yari maisa. It was even passed over through generations. Yari ya aluminium. Yes, shiny. Na niya nakaya mukana na kihoda ha mutha. Na diyo ndeki baba maturagia wakaruta uikie karaho. Ona ati ni ukuguithia. Isi idea leka ukare riri. Enano matiamenyaga. Kare ka oko ni wenda kuona utangiro buri. Gagucuria. Yes, gagucuria. Yes. But we never knew that. Na thoguo agiakoria ati mucuritie Toci igoro te murona nayo theri. Are you mad? What is wrong with you? Musuria Toci nyumba. Mugire otheri kenjen. Awale mwana mwacura yere mwakora mutikanyitira ni kanini yake. Ni kaninire irori. Ni kangarire. Ate mugacuri oguo. Getha muonekane kuja mwena thitima. Wewe. You would have a war. Idea liona Toci ona baba makigura Toci ri. Yes. Toci na ndiari yakana ihinda inene. Yes. It was a short time thing. Actually na mundu agithina rejiri because you would psychologically have mastered the terrain. Ndwakagia Toci wa sensa he mundu mbere ukamuguciria tawa pap. Uka flash no kahoria akamanya he mundu ki he mundu raini-ini akamanya mwe keep left mundu aikare guoko gwake. Yes. Na wewe tale Toci wamba gucinwa guo no wamba gutumuma briefly wapi orie muri. Yes. You see, a Toci was like a mobile phone. Thoguo ndangeumagarire atamiri. No. No na ngiarebe arebe atia matiate yake Toci mame kuata mucinga na no Toci. It was a sign of opulence. Yes. Ona makiari ogu athurire manyitete mundu Toci yake ri uri otari ni oneka tatari na mbuthi. Eothi ukigwana ku ngurumo. Yes. Otigire Toci.
Toci. Yes. Leo Toci wonare muthena yo hau. Kwaja hedo ahadi just akaba asejie beam. Yes. We na yo no guruki waku ri. Ugeciria kuhingura hau ri. Urone reflection ino ko ha thini hana gacicio. Wirore nako. Inde twanyitagwo ni temptation. Yes. Ya kumihingura muthea tari ikuhi. Yes. Inde aka akoro ha thini gakahenagia. We one othio we mwarie. Yo ne hi. Kagwe gakue. Ona ba hingura ri. Yes. Ni undu wa curiosity yaku ya mwana ri. Yes. Ugakahutia na kara. Yes. No mega giakuira. Toci one ate furu. As good as done. Did a full light. Edim. Ni wana naguo nawe proper. Proper. Yes. Thoguo ni okako no mana Toci eno. Because now it's buying another torch. Utiare thufea cia muthemba. Utiare thufea cia muthemba ucio. Yes. Haki no ya mahiga meri, ya matatu na ya mana. Ya mana de ari andu aike. Ana. Aka tuwe na onaga. Na oneona akuraya. Ri. Ona mundu uria wakona itura ri. Ni gwatanya gokwo uombu aume. Tori nikugira mundu rui. Iyo na ni amurika muri mori ongi. Yes. Actually ona andu makienyeria muiciri. He warugama vintage point. Arumirire IC. Murumirire beam. Ayathi now. Na spotlight. Yes. Ela itare ereta gwatare rekoria showbiz. Ya kumurika mundu aye perform. Follow sport. Follow sport. Yes, yo. Ni mariga kwa mage. Rumirira Toci. Mamurike. Ira Toci ndene ya maiga mana. Yes. Niyo ni hari nayo ni hari mutwe munene. Yes, ni hari giria the area ya tawa yari njari. Na gwecia girofu yao yari dunga dungu. Yari ne ya ona girofu yari ne nene. Yes. You see this Gen Z's mationete balbu cia Toci sikiendio duka. Bulb ya Toci. Yes. And every serious shop would stock bulbs. No, girofu age atia. Na mahiga ma Toci. Absolutely. Riu athia ugakora tutheceirio handu karatathi-ini. Yes. Okore tatu endio guo. Okore ni ya mahiga maigana. Ya mahiga meri. Aya ni gaka. Ukoherwo wega atigakue. Ukoherwo na karatathi. Ayo ni karapota iheo ici cia rafu. Kiratathi nikio kiingi. Ukero nyita. Ruore kato nyita itumbe but a very tiny thing. Yes. Oinukia girofu. Mesiria igwite ni magura stock ya girofu. Makeigira in case yemwe ngehia. Mena thufea. Yes. No ikowa ni urehokeka kana muci wanyu ni mwitukie ni mwendia wa ndukari. Ni akuhea kanyamu kau wicagurire. Yes. Chagure mwe hau. You see girofu iyo ri no mwaka ugia mekire ciwa ti heu filament. Yes. Ino nginya ngiarorire. And the expertise yo yajagia from 10 years. Karora. Tondu ungithina muci. The shopkeeper can say ninyi mwacina. Ninyi mwacina and he cannot take it back. He would. Liu aidho thina Toci. Mugeire incidents te ori. Mwameka habit ya uthiana Toci. Muge testira hau. Kira. Akwa no aniona. Uthio ki ohikeinya eka mugatune yako hau. Gago flash. Uthio ki hinya go cinei. Akawe tiara ini. Of course no attempt to kumekira ritho-ini hahi. Na kumikia furana-ini erute disco right. You would be killed. You know. Even strangers would report it. Ne moro wonyonia ya kana Toci. Oh. Kamade. Toci. Oda ka disco na okole aburoti.
Kamwana cia gurukaga. Yes, that now becomes your beating for the day. Wala kana toci we. Yusi toci ya mahiga manari ya matatu ne aheka andu. Tondu mahiga mendagio pair. Mendagio pair meri. No ne gutigwo rimwe. Rimwe riu rigutigara mwakigura pair igiri. Yes. Uguo yatura na higa rimwe ikuru. Yes. Taiga head. Na higa ikuru niro twekira mbere ka twekira gathutha. Riekira oriri. Angalia kira go thutha ritikanywe mame. Nire komanyua. Na rimwe thoguo ni atiga agarurania mahiga. Matigate mwaki. Magekirwo opposite. Yes. Na ni kwari toci riu yetagwo ya borithi. Ndiarigaga mbotolaiti ya thigari cia wangu cirwo gutiarigaga tondu mbotolaiti yacio ri it was blinding. No mbotolaiti ya cia wangu yari na mayo. Yes, na ni mwamenyaga thoguo ni muharu aje kuringaringa toci. Ego ithetie mwaki. Ndirakinyia tu vote. Kaiga. Mukona ya kana hi. Ukamenya ndaikaire wega. Yes. And he's not taking any action. Kamenya ndatarie. Yes. Na nera karaga muno. Yes. Mutukanĩtie mahiga makuru tocinde. Yes. Magaikara mukariganirwo. Yes. Rimwe rigatathukira thiini. Magatothoka kwa jamaa mataiga. Na matiahanaga wega. Nĩ rĩu toci nĩ anjia gũthanga. Yes. Na hena circuit ri nĩ hanjia kũgĩa rĩu connection ĩkarega ũgũthagũthage. Yes. Rĩu nĩ hanjia gwĩtia reinforcement ya risira. Risira nĩ kasa ya kathi-inĩ ga thigara ri. Tena it was quite aluminium. Yes. Yakuja gũkwaja ka roaster. Kũigua kaũndũ kau. Risira. Yakuja yakune kokora ni ahetokia ki ni ahetokia mwaki ni ari thibiri mweno yo iguru kahetokia mwaki kameiga papa. Yes, egakana toci andũ arĩa magĩcirika nĩ millennials. Yes, jenzi makora maendeleo wakora rĩu at least thitima ciahunguranga. Yes, toci athoguo tangĩkinĩirwo atĩ ũthi nayo kĩoro. No, ndũthi ũgwe kĩoro. No rimwe nĩ mwakenaga. Yes, thoguo atanaherwo anyita tũindo rĩ akagũra toci njerũ. Yes, yake ngũrũ akarelegate. Yes, to his subject. Igatuo rĩu public utility. Nayo mũkũmĩthiũrũrũkia mahiga makũrũ. Yes, mũretagĩrĩra arute yake. Mwathi gũcera kũndũ rĩ mwakora mahiga matarĩ mahũthĩku rĩ mũgetia mothe. Yes, na mũtũhe mahiga maya. Kuai matie na thina. Mwakua kanyora ka mahiga. Rĩu wĩra nĩ kũhutia rungu na gũcũ. Rĩu mũregeteirwo rĩ thũcũkũ kidogo rĩ kamenya rĩu rĩ na mwaki kaiga kando. Rĩu mwaregeterwo toci hau ĩyo nĩ mwakorwo na freedom nayo. Yes, ya kũmĩdismantle. Yes. Arĩ njuku ya mbere rĩ tiga rĩ gũtanoka ici branded rĩ he njuku ya corona ha mũtũ-inĩ yako ya white. Yes. Na nĩ endetwo mũno nĩ akũrinũ. Tony anata ina kire. Ani na head ya white. Yes. Na tail ya red. Yes. We are from the struggle. Imesimama kidete. JKA imesija. Na tumesija. Leure. Oh yes. You can notice it in modern day times, especially go for buildings are going higher and higher and higher.
cirara ihokora iha. Yes. Taru tena Nairobi ri. Nyumba iria ndaihu ri ciare uptown. Yes. Wakinya Tomboy ri, they would all go to at most 6-5 floors. Yes. Wakinya Rifarori ri, ciako iria cia corona gorofa bathi na restaurant. Twafi twere iguru kongerumu. Na rumu icio nĩ cirĩte bithi andũ aingĩ mũno mangĩathomire. Cioneki nyingĩ mũno nĩ ciũrĩire kũndũ kũu. Yes. Rumu ciarĩ na ngiriro ya rũtara rũrũ rwa nyama. Na nĩ ciakorwo ciandĩkĩtwo haha mwene na mwaka ũrĩa wekire atĩa? Yakirwo. No, people don't write that because ũngĩkĩandĩka ũguo Britam Towers, who will see? Nyũmba ndĩandĩkagwo rĩtwa rĩa mwene. Yeah, because people would see. Yes. Yandĩkwo Humphrey 1978. Yes. Kana Massey House. Actually, there are very many Jerry buildings. Na ginya ikundi. Yes. Rĩarĩ ũhoro wa nyũmba iria ciarĩ rĩrĩ. Na nyũmba ta icio nĩcio ciakorwo ningĩ na haha thĩ rĩ nĩ harĩ mĩago ĩtangĩgweteka. You see, like the building that houses Sabina Joy is not very tall. Modern Green, not very tall. Yes. There was the other place. Which one? Good Hope. So it was very rare we go through your primary school exposure. No koni uri wa bata gathi cia gwaka. Gathi. Cia gwaku. Ura bata gathi hindi ogithiko. You see, there were no staircases anywhere. Where? You would climb hills. Kwambata irĩma Yes. kana kuhamba mĩtĩ. Yes. But staircase. You see staircase ta rugongori. Harĩa ũngĩakoria staircase, it was neither here nor there. Nĩ harĩa wakora nduka face front bara. No nyũmba ici athoto nĩ kũharũrũkĩru rĩ. Hega staircase atia? Hega stair gathondeketwo. Na we mũnini ndũngĩharũrũkire out because it was admission by ID. No, those were dens of No, they were there. Godly things. There were dens of Jezebel. Ona wagyo ni wathi hau nae kuonwa kiuma. Muthenya ucio ni mwamenya wega. Andi siko ni kondo mathi yako humuka nyumba ya ndoro. Urare thioroketwo ni mahiga. Oikeria kidogo. Yes. Na kuo oikeria kud kama at a cost. At a cost, even not being extortion. Yes. No waharuka hau gathi icio ri. Wamba wako na itangi. So to obscure the view. There are groups. Kohitha itungati cia. Na itindo cia mehia. Yes. Na kioro haria mbere na he kigwa kioni gĩa gũthiĩka mũndũ agĩthiĩ office ĩyo. Those were the only stairs that used to exist rũgongo. Wokana tarua andũ maumire rũgongo properly. Mathiĩ cukuru national ici ciarĩ na stairs, they had a hard time. Mũngĩkamenya gũthiĩ kwambata stairs. Yes. Ona imono cingĩ cia Nairobi ĩyo gakĩrũgĩte stairs wewe nyitĩire tarĩ mũcinga haha reri-inĩ. No rathi, very careful. One by one. You see coordination hiyo we ndũmĩrĩ. Wewe walking on God's good earth. Yes. You know actually terrain. You don't know height. Na nĩkĩona mũndũ oka tarĩ mwaka. Mũkĩero rĩu nĩ mũgũthiĩ kũgeithia mama anyu afya center. You would be literally wowed at the height. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩ igũrũ ũguo maica-inĩ maku mothe. Yes. Ati wambata na kirini. Woka rĩu kũrerorera ũguo ũkona Ngai. Ngai.
You'd be wild. Ukona riu nyumba iria ikirio ku. Kana wambate ngathi. Ha gatagati uharore. No waigua kuira maitho. You see rugwa andu matiaka nyumba cia ngorofa. You see there is kwi warie. Wageka and you know tene kwari warie. Yes. Ngorofa wageka ngorofa yake. Why go vertical when you can go horizontal? Yes. Leo gukora ati stairs. Taro gwito iyego. Nyumba ya mbere ya ngorofa yako haria Nyakahura. It was not to give it a ngorofa. And it was very wow. Yes. Kumau you would see flat homes. Yes. Ona kutiare mafudi. Magio hire ngorofa gathi. Asa matiare mafudi magwaka gathi. Pana. Tiaki. No arutirwo kuraihu muno. Gathi. Waigua fudi aumite kia wa bogo. Okay. Fudi wakaganya ilovi. Niwe wakite huluma. Ale kiona nyumba cia mbere cia ngorofa rugongo andu maciroragirwo ni andu meroragira riri iragita ikie jafara. Yes. Maria, what will hold it up? Nyumba ya ngorofa. Yes. Duka cia mbere waigwetiri cia ngorofa andu matindaga hau makirorera kwanja gugikorogwo mugamba tangathi ici. It was very rare. Mioro ni kuri mundu mwakite nyumba ya ngorofa. Yes. Etagwo mwalimu Ndoga. Mwalimu Ndoga nari na nyumba ya ngorofa nero ku nginya umuthi wito yo githongori nyumba ya ngorofa ri brotiri yako ya brand muthuri asorera guthika kama wajigwa eto Iyego Plaza na niara hura itura ona ndo merana na Iyego Plaza. Until then everything was down to us. Yes. Riu ku kwa mwalimu nakuo akite ci residential. Yes. Na riu nicio ciakiugaga hindi iyo. Yes. It was not admission for everyone. No, it was restricted admission. Yes. Nyumba ya ngorofa kora thaka nayo. Tondu ithuĩ kiona nyumba ya ngorofa kuma gwitũ Iyego ri no ukinyire riu Murang'a town. Then no, ngorofa was not a small affair. Ngorofa itiarĩ kũndũ kũingĩ. Ona waigua andũ rũgongo makiuga atĩrĩrĩ mie ndĩragia kire kũrĩa umonja. Akomaga kwa nyoni. They would be wild. Unogiokira gucerera mamaguo ukore bedroom ire waheo ni kwa nyoni. Nirakwira koma kwa nyoni. Kundu kuyuru. No tole kweto kwenginya kioro. Na mai no mumwethe ego wake. Never mind, they were very basic houses. Kwa nyoni. Let me tell you. Some things you take for granted. Rugongo. Istiare nyoneki. Ate gathi cithiete igathi ikihiuria landing after the other. Gathi irathi neka una kona. You see, ona mugiokire Murang'a town ri. What business did you have cia guthi nyumba ria ina ngorofa? Biashara yanyu ya stage thoko and the ground level. Maundu manyu mothe ni ground level. Muko hapa kwa ground. Riu moigua ati gukiario kaigua ni tuwa gutuma kwa okiri Maureci akoragwo nyumba itagwo Norwisi ngorofa ya kanana mukarigwo hau ukinye kuu atia ona wi rugongo waigua kameme-ini tucerere wavisito afya center ngorofa ya 19 mukarigwo hau. How are you on the 12th floor? Ukikatia. Githia rĩmwe nĩ wauga woka nĩ obi nĩ ũgathimwo wabici matangathagwo. Ona korwo ndũrĩ kĩndũ ũrenda kuo. Wone. Na wapate nginya ngorofa ya 10 na kĩndũ. Yes. Ngorofa ya kana wing na buka kwĩna nginya wing. Na we igũrũ rĩrĩa wathiĩ nĩ kwanũra matamba mabati igũrũ. Na kũhamba mũkondo. Yes. No. Ngorofa nĩ cia wandũrwo. Mũno. Kwanja ũngĩigua atĩ andũ nĩ maka nyũmba ya ngorofa. Mwamenya acio nĩ maigania mbia. Those are the richest people on earth. Nyũmba ya ngorofa.
Kwaja gicagi. Yes. Nyumba ya gorofa. Ati nyumba ati mũrahinga mũrango ũyũ na mũkahinga ũngĩ igũrũ. Nĩ gwakĩrĩ andũ marĩ very ambitious. Yes. Especially rĩu na gũkũ kĩambĩrĩria gĩa 2000. Yes. Nĩ marĩ na vision ya gwaka gorofa mũhuko ũkarega. Yes. Makaya bao. Kana ũkona nĩ aka. O hacha tau hangĩ hare mari. Ngoko igathamerio ku. Naguo kageni ni atiagia space ya guikara. Gorofa cia tene rwo. Aca. Icagi nyingĩ mona gorofa thutha ũyũ mũno. Thutha mũno. Thutha. Yes. Until then wona nyũmba iria ciana ngobia no ya Amsterdam. That was a common feature. Yes. Tusielele wa visito. Iko hapa Hiru Plaza. Gorofa ya 10. Reure. Jojo. Jojo. You see, there is a time chewing gum was a swag. Yes. Thuiti ya gũtanuka. Yes. Cietagwo. Tene ari he ũndũ nginya mũirĩtu ũratanuka chewing gum kana thuiti ya gũtanuka nĩoneka nginya nyarari na tũmanyira twega. Rĩu mena nĩ menda mũndũ wĩra tũmanyira ti mũndũ nĩ wakuga sawa. Menda mũndũ ũreyunanga. Yes. He ũndũ wona atuirĩtu rũgongo especially Sunday. Yes. Akagũra chewing gum maria gĩtanuka ũguo. Aikwaria sasa. Nona wametanukire ri ni yari gikiro. Yes. Of course most of us ri tutiakinyagiria ikiro cia chewing gum ici cia gikiro kia iguru. Yes. Ni wethana nĩ affordable. Tota rugongo piuri. He kundu bigiji takinyaga. Yes. Thuiti twatanuka gai. Waigua twatanuka mũkũgũndora. They had not much sugar and it would not last. Itiarĩ goro. Na kwĩheho rĩ nĩ wambe ũrũe nayo na magego ĩngĩgatuĩka kĩ. Ĩngĩkororoa. You see kuma mbigiji gũka PK gũke ĩtagwo hey howe iyo no yari ya kiro kaiga gũtatarĩ tũricira thĩinĩ he tũrapĩtwo kamwe. Yes. Tũu tũkana nding'ũri cia rũgongo cia Nairobi. Tũu twaumaga city. Tũu tũtiarĩ rũgongo. Tũu tũtiacokagwo nduka cia rũgongo. Theremenge aiko mũthĩ theremenge ũyu maciringi gakuĩ 100 rĩ. Thuiti theremenge. No one of these to Nairobi. You see, they would have a chewing gum with a proper texture. Yes. Texture on edge. You want to kabaruni. Pop. I can't get a pop sound. Na mũndũ akĩruta kũu baruni one amba ya kũgũthothiũ. Cia rũgongo itiathondeka baruni. Wageragia kũhugaga gatũrĩkagĩra haha. Kwaja harĩ cio twahatagĩrwo gĩkonteina-inĩ ũguo cietagwo ngoro ngamu. Yes. Ciana nyamũ ici ko thĩinĩ wa Bering. Na ngoro ngamu icio nĩ ciakinyia handũ igĩtuĩka scam ikĩgĩa irima thĩinĩ. Scam nĩ gĩtungu no thĩinĩ nĩ vacuum. Yes. Icio rĩ itiarutaga kĩbaruni kĩega. Aca. Yes. Na nĩ cianina mũcamo narua. Nĩ ciahinyagia mũcamo cukari gatiaikaraga.
wambere ya muno sukari wa thirari ndayanjagia kururuma. You see the concept ya kuria chewing gum kana thuitiri, it's just flavoring your saliva and swallowing it. Yes, leo sukari ucio wathi oigua leo no gorire nyinge leo ndo to cio maathu muniri kwende cio maathu munisi ukashirigi ndicinye kietha ici ni itoire borogam no very sure dire gocamania nacio. Yes, ni wathio na ko ni itoire ndiragicira ni cio hiro tondu ona kone ni arapirwo the warap hygiene standards ni ciake hende warumagirwo ta githeri ngu wega biu ukero ikio. Yes, na kwari tunini na ici riu nene ndugu. Yes, kanini kone gakoko mukwiheho na ne wagura kigoro gamu kinene mukenyurana na murwanyu kwa kana murata ni mukaunana. Yes. And you know some of us because of poverty levels and I think that was colonialism ni wetagirira ciana iria ci dogu itura ria kwanyu matanu ke makone. Blame it on poverty. No. Some people were slave drivers. Ai nyeskari. Akone. Ogi o satisfaction. No athanuka thuiti. Na no kunogia gatu. Oh, let me tell you. Ne kiona ithio tu uragira. Mundu atanuka. Hello. Hedanuke. Botige. Dukanini ga sukari. Okay. Matanuka ma. And you would feel good because where go asiena lake. No, that was heavy colonialism. And some of these things should have been reported to authorities. Those are social injustices. Mundu atanuke tondide na mutongu. Wow, ni mari gireti woro. Akone githethwa kia borogam. Useless. Shazi son. Shazi. Nyana kaje nerigio gugutho yuri. Matikarete we. Shazi son. No, the heaven punished them. Shazi. Utanuke bigitio choto negere mwana wa mutumia. Atanuke. Kedorete okahinya. Who are you? Shazi son. You see, there are some kind-hearted ones. I would always cameraman. Akunira gaku. Yes. Narugo gori. Oh, there, Jojo Aquin and Nelly. No woman or Muritoga. Told the heck, you want to look at it. I know if you don't eat better, but you are heavily disappointed. Okay, go ginya. How ignorant can you be? Kasi siya kusia maju. Kasi nofisio kite. Na hiyo yata orbit. Yes. Tiga uyasha je tuka PK. Do yetu na. No, the orbit is still there. Yes. Oka na yo kamwe. Do na yo kamwe. Wewe gesia ngako mumunya. Ojoko mumunya ngaka monyoko kameria. You would not forgive yourself. Kwajo soke tawiri tuoneka utanuka. Okorio. Saro thuiti yaku ithire ku? Ndanaria. Ti akumeria ni agutanuka. Ngai. Ozo kaje ru kwenderia ogwe atiri. Ati guthi kuhamara. I think that lie was everywhere. No. And now your small intestine will be wrapped by your large intestine, and your pancreas and your liver will be tied like a pile of firewood. And you will blow from inside. And you will bloat. Ogiagorire goro gamule.
uge thake nayo kanuari ginya wagita hekithagia omemeretie by accident utatanukite ikwerie mwaka wa gutanuka ngoro gamu ndimenya cia thondekagwo ni andu meciragia atia ningio ungiamumunyire muno tanjitie gutanuka ri cukari anga wakoragwo haha iguru ni ya na brufen ni wamehinyagia cukari wajia gutanuka ukaigua hai kare ndubia coating ya iguru ri niyo yari na icing we ri arangi kwa ri ya red bururu ya marangi matukan I think so basically na ya hoiti dede tu yo hoiti kwa jaginya ni na o mendo kashu Wese yo kwezi yake na Afrika no meka tona heda twatho ya waruta era ku gwa thuiti ojoke o memeri you feel bad and you see chewing you not chew in private no you had to be seen adu mmenyewe na swag ya utanuka sad mo mashashi utanuke adu mmenye kwa nyune kule ido you're living in luxury uwe kibaruni Nalimo kwe mahena mo tondu wa wagi wa kwao ri mathuraga undu ucio muno o hindu au akibaru ya kura rwi pa enemies kwenda uko atonia ki pereka matakataka zako sama Jojo huko kagutuania haha ma thuiti tondu wa affordable ya chewing gum ri ndiari big G ni yari Jojo egieta wa Garissa yes there's another one nako kari wa affordable keho wazo ukonurari no kwa ira tathini nyitanu na thuiti ukona ndungite thuiti kabotanu kia ira tathi tanukaria nginya rogo na hari chewing gum wege yakoro gatagati ka lollipop yes and that is how you will test impatience Nwaki hado kwa ni mumunyire muno aniwenda ukinya hari hake haya gutanuka yes ukamenya vya ka na mana maitonga ri magura thuiti mbaga katanuka tagitheri necio cia kwa wagiri ni wahuragwo ni gutanuka thuiti tagitheri weragwo urenda guthukia magego yes what are you utwaro thibitari no ugatanuka thuiti kau kwajere mwana wanyu athini agorirwo eta ondu lollipop ni tata wanyu you see mutikugoro mutie ithabu-ini ya akenia nayo huko yo kamoshona to mwamutunya kirro kiria kuigirira akumuhurithia inyuothe yes ithabu-iti ugwa akenia kamera na ikai wagine kindu kiuru muno the ideal thuiti ya kamuti ere yayo it was literally a particle on a stick yes they lastaga for long and for some reason ni tutiamhota kumikurana na acto thuiti ya kamuti before lollipop came yes na good did kane one akinyira rugongo kwini akinyite rugongo good yes tondu na wa madifani riu ni abere yes madifani ni cia tene cia ngwecia madifani ri mbari kamera mwathani ni cia ko adwa mundu nie njui urite madifani akirio kienjo andu maria madifani tia ira
head descendant ya madivani ya ro thuiti rwiho watanu koyoka kurikia ri ro magai no hau theini ro gatherukira kanua useless diarwendete aigua chirr okamya ni waruhinya diarwendete na hedo thuiti ya gutengeragia egiuka guthirari nengia gutemire uru no ande muici ciatanukaga cienda guone mani tena swag na niona yere umanga you get it yes